thengi muno ni gutu support. Yes. Rimwe ungirwo ni hinya ni withikagiriria nyimbo ciaku. No twara turi Christian na turi andu aria metigirite Ngai ri. Waigua ringi hinya wora ri taru ni thiangathikire mboro wakuru ria nyerete muno ni ngwira mundu gutwo DJ witu wa the day tagwo Triza Munyeki. Tagwo nowe wiki Ngai. We withikagiriria ruri kuria woro ni hinya. Ni okay. Nyimbo ciakwa ni thikagiriria ria ndatwika discourage na ngathikiriria cia aini angi. Funny enough ni ukoraga rimwe nyimbo ciaku rimwe urathikiriria no tari discourage no uga choose cia andu angi ukamathikiriria ri o uria uigua kirathimo ni nyimbo ciakwa no gudathimago ni cia muini ungi. Ugu rimwe ni thikagiriria nyimbo cia aini angi. Taru ni rukuru uriria uritwo ni hinya muno uthia ona gweta muini ucio ona akaigua kenete. Ni nyendete nyimbo cia Kimani Philip. O aba. Na ni jeni rero rero ciero ngira cio no hindi cio. Mboro irago ni ngutoria. Ni ngutoria. Ni joe ni ngutoria. O ta uria Jesu atoririe. Ndagerera makinya-ine maku. Ni ngutoria ni joe ni ngutoria. Ni ngutoria. Ega aba to ni murata na ni jeni tuhotana nake na ni murata murata wa hakuhiri jeni yake na muno ona kumugweta geithika muno Philip Kimani. Hena kindu kingi gicokete gukorwo kuo ni boshi cia nyu hendiria kurigana kaire kare gothe woinite mwaire stri ciate mushamo nigetha rwimbo rukinyirerwa gukorwo ati no ruturerwe evergreen niki murwikaga kana niki murukora murorete ni ngiuga atiriri okay aini ni ingene to inaga nyimbo different ni kuri cia mataro ni kuri nyimbo cia guthathaia Ngai ni kuri nyimbo cia maundu maingi muno ni kuri nyimbo cia politics ni kuri nyimbo no ndi hakwa njugaga atiriri kira gitumaga rwimbo rutigate taste ni ria waina kiugo kindu gitagwo kiugo kia Ngai maundu maya mangi mothe ni mathiraga no kiugo kia Ngai gitithiraga you see twiciana no twerago theini wa kiugo kiragwo theini wa John 3:16 for God so loved the world. Do you know na miaka ngiri igigoka God still remains o uguo kiugo kia Ngai ura kiandikitwo gituraga uguo riu ngeina kiugo kia Ngai ri nyimbo ciaku ni igutura kana chance ati nyimbo ciaku itiriga hindi gathira riri na thiri gatia kwendwo ungeina taru cia politics ri ukoina kahinda gaka next twina andu angi mararugama correct ni ithiraga na ihenya muno nyimbo cia maundu twitaga ma events issues yoguo ni ithiraga na ihenya muno mwaihe kaundu karagia a Cristiano ingene muno na andu aria marumagiria nyimbo cianyu niki yuothe ta murenda kuma gospel muigire ministry kana mwanjia kuhunjia niki kurathi uguo ni tondu tikuma turaima tondu ni maraiga atiriri ni ucio ni ndimwendete muini anjia kuhunjia ni turora no kidogo taru ona ite ko inari uci ni kimenya ri ndemenyire ndi geina na ndari o mwite maundu maya mothe ri mari theino wakwa ni maria mathia makihumburagia after undu umwe ukehumburia uria ungi ukehumburia uguo no ni undu wari o theini witu no tutitigite kuina asa kuina tondu no amenya kiu nikio kiheo kiria giciarite maundu maya mangi mothe kai kuria kwina ki tondu no tu ko mwagithi nyuothe theini wo hunjia no haria riri ritana ria mundu ri uhunjia ni murito muno reke ngwire niona koro ndorio ri thie mbere ya Ngai ndimwire mwathani ni ingenda tu gutura Ngai nyindite tu no Ngai niwe witaga mundu agagwita theini wo hunjia na ni ritana riritu muno tondu ritana riri ni ukuhuthira mbeca ciaku ritana riri ni ukuhuthira mathaa maku ni ukuhuthira ni undu wa andu ukihoera andu taru turi ahunjia ithu tuturaga twandikagirwo message pastor ni ndirite pastor de murwaru hoera pastor ni ndirike pastor nyumba yakwa ni hinge you keep on helping these people wanyita no andu ingi matimenyaga uguo no ni ritana Ngai akoragwo agwitite urugame na andu wanyita na andu ingi matimenyaga uguo muhunjia wothe okay dikuga ni othe tondu kuri ono makiri theini wo hunjia tari wira no adore mena kindu gitago calling genuine a genuine calling ni wira muritu muno tari mundu amenyaga atia ni gwitwo kana ni kwita tondu ngako kiri makarakiita ni kuri meitaga na ni kuri agwitwo mundu wa kwita ri akoragwo arugamite hau ni undu wa kindu akoragwo arugamite hau ni tondu wa kindu kana hena kindu arona hau no mundu wa gwitwo Ngai amugerageria ona maundu-ine maritu na ni atestago ni kindu gitago riri test of time
anyita test of time mundu wa gwitwo ri hau mahinda mothe miaka 20 ari o hau miaka no kuri mundu wa gwita ni hanogaga na ihenya niguo yakinya handu akaigwa ni atigana na uhunjia ni gwikarange gutinagia hanini tondu riri kwina mathiko turarumirira ma gukoro mekuria kundu gwitagwo kuria Kutusi ndira twambe twaranira na murikitwa wa mohoro ugwitwo Njenga wa Wambui nigetha twambe tuone niki kurathie na mbere kuri kinyambe gitwara imwe kwa mwe gucoka gutariria niki kirathie na mbere mwena ucio na thaici ni hindi ngirora bici cie hau ni kwirorera marerorera mwiri na ni mwiri wa muthe ni mathiko ma mutumia uyu ugwitwo Lois Wambura wa Githendue wa Githae na mataratafanirwo kure kanitha-ini kana megucoka maima haha kigefugi funeral home goko Kutus mathie kundu gwitwo ACK Trinity Marurumo muthenya wa muthe ma ni mathiko turarumirira muthenya wa muthe ni hindi members family marathie na mbere na kuona mwiri wa shosho uyu etagwo Lois Wambura Githendue wa Githae ni hindi tugorone cio bica cia imwe kwa imwe ni andu marutaga wira amwe guku kwa Royal Media Services tondu ni maitu wa atongoria kana athukuru agutukoragwo guku Royal Media Services na ni wega gukwira ati etagwo Lois arari no kurwa miaka 100 aciarirwo 1992 koguo ni mundu wa miaka 102 na togo akigwa ni tugukorwo twikumenyithia maundu maingi muno megie uhoro wa mathiko maya na ni tugukorwo twikurehera na njira ya imwe kwa imwe marikia uhoro cio wa kuona mwiri na ino ni mochari ya Kutus ya Kefugi Funeral Home kule mwena wa Kutus na thutha cio ndakwira meko magithii kanitha-ini wa ACK ya Trinity kule kundu gugwitwo Marurumo. Ocio ni vice chair wa Royal Media Services Betty Montet na aya ni amaturuta nao wira guku kwa Royal Media Services icio ni bica cia imwe kwa imwe mwiroreri wa Inoro TV icigie mathiko maya ma Lois Wambura Githendue wa Githae na otogora igwa bica ici ni cia imwe kwa imwe na uhoro ni uhoro wa imwe kwa imwe wa kumagaria shosho na maitu ogwitwo Lois Wambura tuko tugicoka kuo thutha o ringi na ringi nigetha tukumenyithia ura kurathie na mbere na tugora ikwira nko thini wa studio ucio Lois ni maito wa guku no tumwite shosho no tumwite maito na ni wa to shosho tuingi muno nagwa acirwo 1922 kule kurito kombo-ini kuria Kangai kuria Kirinyaga kuri kwanyu haija ni umwe ni moyo wega fiu aya ni shosho hetwo gitio muno mwena ucio muno oyo ciarirwo Kirinyaga gwito ni Kirinyaga nona kwao ukwamba to hanini gwito gwitagwo Mutito ni handu hakuhe muno ni kindu less than kindu kilomita ta ithano go kwanyu ni Mukindori gwito ni kia waruguru ndukiine karumba kamwe gakumiriria family tondu nginya nuramimenya o hanini urago ni kifungo kimwe we murangeri rangira ngoro yakwa tondu arangeri marutago wato we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no tondu ciakwiyakira no ire momoka Ngai arangire ngoro cianyu mahinda maya muragerera maundu maritu may he guard your heart. Yes. Benson mwana wa Fahari Homes arajira atiriri ginya nyimbo cia kwekirite status ine yake. Thank you Benson. Yes. Ajira we favorite artist wake wa gospel. Wow. Thank you. Guthomera ndumiriri ya ratumirwo ni andu. Paul Mwai, very original, very enriching, genuine soul searching songs kuma 2010. Nyimbo ciake iturite imwakite ndanajira ritwa riake. Thank you. That's okay gather. Todo Mwai ndirarora ngona atiriri. Gospel ya uria mwanjiririe na ri hana ri ni cenjetie. Muinire hihi kana nginya ndumiriri. Ni gucenjetie na no tondu tene tutiinaga karwimbo kamwe tugaikia thiini wa YouTube tene tuinaga nyimbo 16 nyimbo 12
12 mugathie no ri maundu ni macenjetie muno kuringana na uria bururi uragithii ukurite ugakora ginya charges cia kurecord nyimbo cire iguru oguo maundu magathii macenjetie muno uria twekaga sales cia nyimbo citu tigu ihana riu uroko karuta rwimbo kamwe ugekira YouTube utamenyete ugakora ni kaihura gundu guothe YouTube yaku ri wina channel emwe ri kwina andu angi mahingurite channel ta 10 nyimbo cio wageria gucieheria magekira ringi yani maundu macenjetie muno na no atiriri Julie wini ni urihaga kuringana na ugo winite ri wini no uge ni ukuheaga ya kuria na gya kunywa na ugaikara uria ungenda guikara ta muini we na rito inene ni kiuria kiega muno kiu no ndigicokie njuge atiriri Ngai ni arihaga tigana na wini Ngai ni arihaga tondu kwina ini aingi muno mainite na no maraikara maisha mahuriku maisha matari mega no kiria weka wi thiini wa Ngai ni arihaga mundu wini no ukinya handu ku discourage wanyita no kaundu gothe weka ugikira Ngai ni arihaga wanyita Ngai ni arihaga mundu we kuri andu marahandire riu kuragia na mafuriko bebe ciao irathira tutingiuga ukurima nduri hagai no Ngai ni wo kumariha tondu ni mahandite ira yothe wahanda Ngai ni atumaga ugethe na no wage kugetha haria wahandire ugathe handu hangi ni ndanagetha kuhitukira maundu mangi na ti wini no ni kuina waini rio kirathima mundu gya kurathima so Ngai ni arathimaga mundu ungikondu wi genuine ni waigirie ona ni waigirie ministry hana atia ni njega ni wira wa gutungata andu na ni wira mwega no nduri ukenagia ngoro muno ni kumenya atiriri watungata andu watungata Ngai so ni ministry ni njega ni rathi wega it is working very well kanitho waku witagwo atia witagwo Raising Up House of Worship twi haria Ruiru Kimbo ugethi na barabara ya guthi kuria gwitagwo Matangi yes na we ni wajira ni gwitwo ti kwita ni gwitwo ndero kugejera mundu gwitwo Daniel Libage kwa aikaraga kuria US no aranjira atiriri hindi ya wari Jiris School ni wokaga kanitha-ini wa witagwo Gicuku ACC guthomithia andu na ndakariganirwo guthomithia Sunday school yani wathomithagia wari mwalimu wa Sunday school ni gutire undu itekete gutire besi ana stigikara hau itira ciage mwalimu na wi hau no nginya uthomithie kiyo ti calling yako no wari wari Jiris no ni araririkana ni miaka mingi etagwo Daniel Libage akorwo kuria US geithika muno Daniel Libage mundu ngera kuria Mombatha etagwo Mwangi ka Flora Mwangi ka Flora ajira haya ucio ngi ni ndagitari kama wala neti arajira atiriri ni reke ngwire that is onweka ni kudehera my favorite artist nigetha rwimbo rwendwori ni mundu ni iguaga rwimbo ni iguaga okiruina ona utari ona hindi rwandika ni urunaga kana ndu ona butikoro mwicira ni ruga trend rwikaga ogu rwimbo rwothe rukurathima andu angi no nginya rwambe rukurathime we composer correct ona ugigithi kitchen ri uruge irio ucoke igwe ndi ciarura cumbiri expect ona watu warira andu angiri stikwagira no ugiruga igwe ndaruga to irio tweka watu warira angi no meko accept so rwimbo rwamba kurathima composer we mwene ukigwa ni rwa kurathima ri umenye ona andu angi ni mekurathimo niruo tondu muthe tukire gukungwira iheo ri ni rwa wanyita muini ugioka munyita na ukamugucia agatiga gukoro nigetha nake akure ni rwa ni aini aingi muno ona ndi nimewafanyia video shooting ngeta muini igigwa muini ni araina wega ndimetaga ngamutwara studio ni ndi studio yakwa ngamurekordera nyimbo free ngamurutira video free riu ngamuhe kiria itago hagukinya pedestal no amuhe nigetha thi na mbere ni njikite uguo aidi aingi na Ngai ni athiaga akimarathimага ni ndacokire kigwa ni mukoragwo muhetwo support ni muno na ndoro makoragwo diaspora ine matuteithagia tondu he mune ukiraga ukaigwa mundu ni arathimirwo ni rwimbo rwaku ya guikiria kindu hau they support us they support ona ramego Kenya ni matu supportaga muno ndira twambe tuigwe rwimbo rwaku rumwe nigetha tukithio tukirathimagwo ni nyimbo ciaku tondu ni turakena muno na witikirite gukahana tugatere tanga na no gucoka unjire ndegwa he mundu ranjira atiriri ati muthenya wa Sunday we na igongona kanitha-ini waku igongona inene tukorwo gitwiro horo wario na he kingi kirageria kuhithwo gikageria kurio ngucia andu marenda gutuika mundu he ro mundu akigeria arageria gucera kagera kare kana thutha kanjoria
atiriri ni ageira mundu kana njiki application kinde gutugocokana ketama tigore boro mwerwa mundu gwitwo Paul Mwai guku thiini wa studio twinake tugikungwira iheo ni ndia thina bena guthoma ndumiriri ira ndumira guku thiini wa studio na byte SMS guku thiini wa studio 22488 nitracokereria thutha kaida atari kuraya Ebeneze suderirie Uhingerere kanero na merire magorenu negwodi kaneke aria magodhuire naria magosabidagia nyoneirio cia mwiri uyu we muragiri iragira ngoro yakwa tondu arageri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya jakireno tondu ciakwe akera noire momoka Netakinya mwisho Ikegethima doiga Dikwe tenariki We muthudori wa ithima Weru-ini nyetera gyaku Tondu ciakwe etera Irutaga mae maruru Iragira ngoro yakwa tondu arageri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya jakireno tondu ciakwe akera noire momoka kiheo gikimwathani reke gitweke gyaku mugambo yo Elohinu ngorutere taigogona dikane koreti duine cia Filisti gemakenia na kumathira gano niguo madehera nyoba we muragiri iragira ngoro yaku dirikane tondu arageri acio monagwo marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya jakireno udirikane tondu ciakwe akera noire momoka muragiri we muragiri we murubuya wa ngoro ino yakwa Ava iridungu niwe my brother na niwe nigwendete tondu bara nyingi twanarua nawe twanateithania na riu hindi koretwo wija ni njiguaga njuriirwo ni kindu tondu tungiteithanagia Please we ndukagerie gutonya murango-ini uyu nduri na rutho ruothe rwa gutonya we ungiuka goku
mamu wanyu ucio wendete icanjama no muhaka kume thutha no nginya hetwo cuna kijali irathimo ciaku njira madamu Raki aja yaku nĩ kana ca kali kiura tindo kirora thimo thaa ciothe ndirenda gukora miss call no menya maundu ma wira we miss call ya oya ndegwa Alpha ni mwana wakwa na ngumurira uria ngwenda ni kwanja ndingenda kuririkana na susu atuherithirie hindi atukaraga gwake magino maka udeithie no maka tumenye kuria kiuria ri reke ngutware no wone muthuri na wambie kwipondoa gwakwa nwe pondoa go thiine wa thi haria cieruru ihithaga hitho kwa gucera no ndaigua inegene ukagucera ndi warika riaku kamuringanishe koguo uyu niwe mwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano ino ni nda ya makweli onori ucio winaguo muru wanyu kwa niguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro amwe wao o muthenya thiine wa Inoro TV Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na tugakena muno ni undu wa nginya ndumiriri wa thi na mbere gutuma uko thiini wa studio twina muini wegatu wa nyimbo cia kugoca mwathani ugitwo Paul Mwai na ni murathi na mbere na gutuma ihwa rianyu na ihwa riake riria ari muoyo na akiriguaga na tondu ni gukungwira turakungwira ici ni heo citu na ni turehaga guko thiini wa studio nigetha onao makaigua onao ma appreciate tondu ndu wa wira uria mararuta he mundu wanjira ati okagira utuku thake ndorwo ni toro ukaigua theca rwimbo rwa Murangiri nobe wiki nyimbo ciothe I love you o Lord na nyingi muno Mwai kiria kiu gikuritio ndika ni kwenda gukihutia kia kana uria kiurio giothe uria gutire kiuri tangicokia mira ni kini ngomba ngomba kumeria tomata nigetha njurie wega aroria atiriri matire maigua Mrs Mwai maigua atigeti hani ni aroka koguo rigo application dry application nyingi asa tutiroya inge na ngoro iria woraga ni nyingi muno ginya mwe ya mwende urutaga wira kuria ukoragwo kuria kiria Royal Media kuria Inoro na ke ukite ciritie kwina opportunity pole sana pole kwake na kwa wengine haya riu kiria yuria Mwai ni kige ku driverga niki gitumaga igwe kwenda gukira rucini kuina na kugoca Ngai ni gutiru nduko imwe gatariri ni nyendete Ngai gutiru nduko imwe gata kwenda Ngai ungienda Ngai ri utuike murata wake ri nwe urata ni uri magiro na andu ingi kira gitumaga wone twaikara miturire oro ugu ni gukorwo ati tutire no rata na Ngai ungituika murata wake ni uri mwiciragia na wa mwiciria ukari uhoro wake rugi ona Ngai na ri nyinaga uhoro wa Ngai tondu ni murata wakwa yes nyimbo cia Mwai ni ciheaga hinya o ni mundu gwetwo Susan kuma Githunguri we ni wanjira ni unjirio na ni uragwo ni hinya muno ni ukinya handu koro ni hinya ino kabatara andu mara ku encourage ni haya Njoroge Ngeithiria Mwai ni murathime na ni nyimbo nyerete muno onake ni muini etagwo Paul Kioko kindly can you support me nikiuria roria no go support kuringana na niki urenda haya thank you muno koguo agucarie ni anjaria ndaje tukirikia ni kuhena namba yaku ya thimu nigucia namba yaku we hau okay haya my favorite nyendete worship song ndacinaga ciothe nginya cigo gwa kiugo njitagwo Sarah Kim wow I'm an artist, may I tap that talent yes igenda kumwe encourage ndimwire weinire already Ngai ni ekirite kindu thiini wake athi na mbere na kiu Ngai ekirite thiini wake tondu Ngai ndari ehingica etwa gwikira kindu ekira kindu kiega wanjira atiriri ona tungikatia Ngai ndari hindi agati gutuika Ngai atorage Ngai ona kuri mega gutire Ngai kumegaga ki no Ngai ndari gutuika Ngai ni undu wo that's very powerful haya mundu ngera njira atiriri Ndo Joel Gitonga Mukurino original ambassador wa Nywa Inoro TV kuma Juja no ni nyendete Mwai
Thank you. Ucio nginya nĩ heire wĩra wa thank you muno Mũkũrinũ Joel Gĩtonga nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩkĩroragĩra Inooro TV. Ndĩrathiĩ harĩa hangĩ ngakora mũndũ ũngĩ mũini wĩtagwo Eliza. Eliza aranjĩra nĩ nyendete mwai mũno ta mũrie kana gwake nĩ aheanaga kamweke ga kũina. Mũndũ aka kwanyu kanitha nĩ ugaga mũndũ ũcio aheo kanya aine. Nĩ oke Sunday-inĩ na twĩna igongona Sunday. Koguo okĩte nĩ wega. Nĩ oke. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Kĩbica nĩ ũkũmuona? Nĩngũcia namba. Alafu Joy. Paul Kĩbica rĩ onake rĩu nĩ atuĩkire wa gũkũ. Aranjĩra ngeithiria mũthuri ũcio mũno. Thank you. David Mambo aririkana hĩndĩ mwendagia ma VCDs nake. Nĩ mũrata mwe wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Nĩ Mũkũrũ-inĩ. Mũrata wakwa mũno. Na nĩ ani supportete mũno kuma tene. Ajira hĩndĩ iraga VCD ta 500 agathie gacendia Mũkũrũ-inĩ. Na hĩndĩ ona ndainaga. Very good. Tajira tiriri mwai tondu maundu mothe no makiuragio na gũgagĩthiĩ after this where do you want to go tondu nĩ ũkinire nyĩmbo ciaku nĩ igĩire ngumo taruta na rũmbo rũu rwaku rwerũ rwa wĩ mũtheru nĩruo namba 3 trend na still what next kuri we njĩra-inĩ ya wĩni ndiyo nĩkĩ Ngai arenda kũndua tondu ndiecirĩtie atĩ Ngai no anginyie haha nginyĩtie o rĩrĩa twathiĩ na mbere na gũtwarana na Ngai rĩ athiaga akĩhumbũragia kĩndũ kĩerũ agĩgũtuaga agĩgwakaga Ngai agĩgwakaga haha tũkinyĩte rĩ nĩ step ĩmwe Ngai nĩ arahingũra maũndũ mangĩ so nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ o ũrĩa ngũthiĩ ngĩtwaranaga na Ngai rĩ noguo ekũndua kĩrĩa arenda gũtuĩka kana nĩ kĩndũ kĩega Ngai athiaga agĩkũhumbaga riri maũndũ marĩa ũtarĩ weciria no matuĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩmo Ngai agũtuaga kĩndũ kĩngĩ ndaigua wĩna nĩ ũraka kanitha yaku na Sunday nĩ kĩwĩ nakĩo Sunday nĩ ndĩragũra rori ya kũhunjia okay gĩturaki gĩkĩ kĩnene gĩa gũthiĩ tũkahunjĩria andũ bara-inĩ crusade ũguo na mwĩroreri wakwa no nyende uni support ũke mũthenya wa Sunday kũrĩa Racing Up ũke tũgũre rori ya kũhunjia tũhunjie twĩ hamwe no wage maũndũ maingĩ rĩ no kiu kĩnini ũgakorwo nakĩo ũke tũgũre rori tũhunjie Ngai na nĩ kũheana namba tũkĩrĩkĩrĩria ta njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra nĩ ũrĩ wahanda mbegũ ya wĩini no ũkamĩgetha na njĩra ĩngĩ koguo no ũhande handũ na tiga ũkagetha no ũhande no Ngai nĩ onaga ũkĩhanda na arĩa mahandaga nginya hitho-inĩ rĩ Ngai nĩ onaga no Ngai nĩ atũmaga ũgethe kũndũ kũroneka ũngĩoya ibuku rĩa Ngai tondũ wĩ pastor kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio rĩ nĩ verse ĩrĩkũ ĩkũmagĩrĩria kana yana kũũmĩrĩria nginya ũkoria kaĩ Ngai ahana atĩa rĩu nguga atĩ na nĩguo okay no amenya kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo atĩrĩrĩ situation ĩrĩa ũragerera rĩ muthenya ũcio rĩ hena kiugo kĩa muthenya ũcio rĩmwe no ko nĩ mbeca ũrabatara hena kiugo kĩa mbeca nĩ harĩ akorwo nĩ thayũ ũrabatara hena kiugo gĩa thayũ wanyita ũngĩkorwo wĩ discouragement-inĩ hena kiugo Biblia kuma Genesis to Revelation rĩ ĩkoragwo na kiugo kĩa o mũthenya kĩrĩa ũrabatara ũngĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio hena kiugo kĩa ũteithio akorwo nĩ ũrabatara mũrata hena kiugo there is a word for every situation so maũndũ marĩa mothe ngeragĩra maingĩ ũguo maingĩ rĩ Ngai akoragwo enda kiugo mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ na tũkũria ciothe tondũ njĩra tũtigetigĩre kĩũrio na kĩmwe rĩu tarĩ nyuĩ mũrĩ aini a gospel nĩmo makagio nĩ maũndũ marĩa marahanĩka ma bũrũri ta magoti na kĩ magoti make taxes na kĩ do you care ũngĩngera thĩinĩ wa mũndũ wa kawaida rĩ nĩ ũkũmaka tondũ na andũ no ũrakĩrĩha tax wĩ Mũkenya wĩ mũinio na wĩ mũhunjia rĩ you are paying the tax no tũtibatie kũmakio nĩ maũndũ marĩa marahappen tondũ niĩ njugaga ũndũ ũmwe tax yabatĩra Ngai akanyongerera mbeca wanyita Ngai agakongerera mbeca niĩ reke ngwĩre ndoka Nairobi ũguo rĩ ndethaga nyũmba ya 2,000 njikare tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrathi gĩakwa no rĩu Ngai nĩ andutĩte hau wanyita ũngĩgakinya handũ ũkore atĩrĩrĩ mahũthĩro maku rĩ makinya milioni 10 rĩ Ngai nĩ agakũhe milioni 100 so rekei tũtige kũmaka Ngai nĩ agũ-provide Ngai nĩ akũheana kĩrĩa gĩothe tũrabatara tax yabatĩra Ngai nĩ agũtũhe mbeca icio no na tarĩu mũgate ndĩrĩigua nĩ ũkwambatĩra nĩ ndĩrĩigua kaũndũ ta kau tũtikaga kũrĩa mũgate Ngai no agatũhe mbeca tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa o mũthenya kaĩ tũtangĩhana ta nyoni iria itinda igĩtigĩra tax na kĩ no irĩaga na ikanyua na itirĩ mĩgũnda ya kũhanda citirĩ mĩgũnda no nĩ irĩaga
na ikanyua Heribo kama waka gethe endete muno rutagwo ni ngukwihoka yes ni ngwenda turiigue ni getha riri agioka urutaririe horo wa rwimbo ru na ni agutwira ni kiarwendeire tukirikiria tambe tuigwe rwimbo rwa ni ngukwihoka na urathi na mbere na kwirorera tabarira ino ya Inoro Rũciinĩ muthu twikongwira kiheo kia wini njamba itu ya wini wa nyimbo cia kugoca mwathani gwitwo Paul Mwai na ndakena muno ni rwandemiriro thi na mbere gutuma 22488 ni namba itu tambe gwithirwo rwimbo rwa ni ngukwihoka ni favorite ya Kamau ni agutwira kiria arwendeire Wabata irema nyone ovyo waku na kore kuri kugegosaria areria korwe noya kwane kwerireire we unokia weru inyuyurigiku ni uwe kiwenga hiki nowe ngosaga mudhamaki Gore noya kwa kihuruko Niungo kwehoka otamwana Dwikeru kenge moko inemaku Jokiawe doine sio wito wakiaberenia Irianda kwendaga otamwana Wengai Kwehoka itegudhangania Uigire ndio kadwa matigari Ona kurege kona magigi Ona dhia ina myethi kwa girewe hokeku Uigire ndoke agira mukwehoki tereria Ridia na mawera madagoni muonokia Ninera dhutio yo wa irio cia ngoma nikirumi Wabia na roho karekia na mwere Riungu kwehoka otamwana Dwikeru kenge moko inemaku Wito wakiaberenia Iyanda kwendaga otamwana Wege Jehova Naga kwehoka itegudhangania Dhahafu na fedha itinyotora Ritwa inene na ngumo itiengu Rwimbo rũu rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka nĩ favorite ya Kamau nĩ akũria kĩũria gĩake tondũ nake haha he ciũria igĩrĩ ngũkũrĩtie no he kĩmwe ndorio nĩ mwĩrori ndona ndikũria gĩakwa kawe brother ya Simon Kibe nĩ kĩũria ndona nĩ mahanaine nĩ mũrata wakwa na andũ maugaga nĩ tũhanaine no nĩ ndĩũria baba kĩũria ngĩhota gũcokia no ndĩmũririe kana harĩ ũndũ oĩ Koja ta makai makai aga nĩ mamwe nĩ wathire kũ biũ nĩngũthiĩ ndĩmũrie wathire kũ aya rĩu Kamau nĩ njũĩ nĩ waiga nĩwendete rwĩmbo rwa nĩ ngũkwĩhoka nĩ ruo rũu twagũthakĩra hau request yaku tondũ tũrerwo tũtige mathangania Ngai nĩ agũtũtua matigari moigithe tiguo nĩguo twĩ matigari ma Ngai yes ndĩ mũnini rĩ ndetagwo matigari rĩu nĩ gĩrĩtwa nyendete mũno nĩ kiugo nyendete rĩu rwĩmbo rũu rwagweta ũhoro wa matigari tiguo rwahutia ngoro-inĩ yakwa wow uti undu ko imwe gata Ngai angĩgũtua matigari ma maũndũ-inĩ mothe tondũ mũtũrĩre tũtũraga rĩ there is what we call failure you no fail thĩinĩ wa maũndũ maingĩ no Ngai angĩkwambararia rĩ nĩ agũtua matigari in your finances ciaku rĩ wako wĩ matigari ndũraga kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa health ũrĩ matigari Wikara wega uri matigari Ngai no atue matigari mundu akiambarario ni Ngai ni amenyaga ni umenyaga
na nĩ ũndũ mũndũ abatiĩ gũkorwo very careful tondũ ũrĩa Ngai arakwambararia rĩ noguo kĩgĩa na thũ nyingĩ na ngoma agĩtuĩka thũ yaku nĩguo ũguo rĩrĩa ũrambarario nĩ Ngai wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wĩna mĩtugo ihana atĩa wĩ mũndũ wĩna mĩario ihana atĩa noguo ũbatiĩ gũkuhĩrĩria Ngai mũno nĩguo na noguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhoya Ngai akũhe ũũgĩ mũingĩ mũno tondũ nawe ũrĩa ũrambarario rĩ noguo andũ aingĩ mendaga kũigua ũkĩaria na ũrĩa ũraria ciugo nyingĩ atiagaga kiugo kĩmwe gĩa kwĩhĩngĩca nĩguo na nĩ wakota mwaye waiga atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maetĩte matetĩtwo nĩ mũramamenya tũngĩmamenya atĩa arĩa meĩtĩte nĩ gũtukanu tondũ ta rĩu thĩinĩ wa ũhunjia rĩ kwenda nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ahunjia maheni na ahunjia ma no the fact that kwĩna ahunjia maheni rĩ tikuga tũtirĩ na ahunjia ma kahĩ koririe baba wake mũria atĩrĩ gakĩũria baba Ngai akoragwo igana atĩa baba agĩkarora akĩrigwo atĩrĩrĩ gaka ngũkera Ngai ahana atĩa ai mũigana wa Ngai rĩ ũhana atĩa wanyita gakĩona ndege ĩkĩhĩtũka akĩmũria dadi ndege ĩyo ĩigana atĩa nĩ agatwarire airport gagĩthi gakĩona ndege ĩthĩ gakĩona nĩ kĩnyamũ kĩnene mũno baba wagĩkera atĩrĩrĩ nĩwona ũguo wona nene noguo rĩrĩa wakuhĩrĩria Ngai nĩguo wonaga mũnene na rĩrĩa wamũraihĩrĩria ũkona mũnini kana ũkamwaga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa wetha nĩkĩo wonaga ũngĩcaria mũhunjia wa marĩ nĩ ũkũmuona ũngĩcaria wa maheni rĩ na wa maheni nĩ ũkũmuona na ihenya mũno indo fake rĩ nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na tarĩu ũngĩthiĩ ona thimũ na kũgũra rĩ ũtenamba kuonera original wambaga kuona cia fake nyingĩ no nĩ ũigĩrĩrĩki waku ũthiĩ wethe kĩndũ kĩrĩa kĩama na kĩndũ kĩrĩa kĩega mwaita nĩkũrĩkia tũrarikia tũkũrĩkia mbere retagwo barati yakwa barenoti yaku nĩwe ugĩte ũguo barenoti yaku ndĩrenda tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũngũĩra agũkũngũĩre thaa ici wĩna hinya no gĩkenera akiuga he namba yaku ya thimũ nĩ 0720201088 no na inyuĩ ndamwĩtĩra igongona mũgoka mĩcokera rĩngĩ wamiga na ihenya 0720201088 igongona rĩkũ na nĩrĩ nĩ ndĩragũra rori ya kũhunjia kũrĩa igongona rĩgakorwo kũrĩa kanitha wa Rising Up Sunday no in the afternoon Rising Up ĩko ĩmwe na ũrĩkũ twĩ harĩa Kibo nona harĩa Nibs College ĩkoragwo opposite he barabara ĩgereire hau ĩthia kũndũ gwĩtagwo Murera Matangi ũkũingĩra like 500 meters hau nĩho kanitha wa Rising Up ũkoragwo Sunday no kwanjĩrĩria thaa cigana kuma thaa 8 kinyagia 6 ndĩrenda tondũ ithuĩ twarĩkia tũkona na Jumatatũ Ngai atũkinyanĩria rĩ ndĩrenda introduce rũbaro rwĩtagwo barati yakwa hiyo no ine hanini rũthiĩ rwasimilĩte ta rũingĩrĩte wanaotanĩra bara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa nditi ĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanaotanĩra bara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa nditi ĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa Hallelujah ĩno ti yakwa bara ĩno ti yakwa bara ikwero wedera rĩngĩ tirĩkĩo titawe mũthamaki we woete ngoro yakwa igũrũ mũno kamĩambararia igũrũ rĩa mathĩna nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa
riganirwo nini na wale madhuire korwe no magakena na kuhuga soro ni ukago kanya bararia iguru ria ihiga gerorera kiri mwena wa urio na wa moto ikemomoka ukadowerera bareno wimode idhori wanaotanira barenenene okereria ngoro yakwa ritino nigetha ngocageretwa yaku mwathani barati yakwa KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Skiza chapa, ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Kitaka kushiriki una dial *487*3#. Nilicheza hii mchezo Skiza chapa. Na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Skiza chapa, ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Waya na rĩu ndũgetĩkire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni mbeca. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Modern Furniture Pacific. Oyo ni mushie wa quality furniture. Rugedo ruwa quality furniture. Ruwa bagareria haha. Tukaigira goko. Getabaya ne quality. Uthi ne quality. Motumere ne quality. Moimerera. Our delivery ne efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Oka Nairobi branch. Roiro Thika Superhighway. Vuthawa Clayworks. Nyeri Karatina Highway opposite Ruby's Petrol Station. Zibone 0709 668700 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood. Your style. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10 lakini huwa sikufi moyo.
Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Riu ndugweterera ringi. Nyonete mwendwa wa kwendana nake. Niwe uretirie na ithuĩ turetikania nawe. Ugarorane na musetia arogano uratera na gwetekera safisi ya thito. Riu ikira twarafa tondu uyu ti mugithi teri eki. Nagiria kanyama tureke tukameruke kimete kura. Nyitanagira na niĩ Joy wa Macharia o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ ikunegereria mogithi. Gwacenjio rimwe. Wase wakiona ses the fiesta gal edinyi